Uyu niguo ugemu wa ikombe iria irahũranĩrwo nĩ timu cia andĩkwo na atungata thĩinĩ wa thukuru wa thigari cia Njera mwena wa Ruiru. Hĩtahĩtano ici cia The Commandant Cup ciahũrirwo mwaki mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ ciĩna matanya matiganĩte ta ũrĩa Patrick Kinyanjui aratũtarĩria. Tũraheaga ciana citũ, atumia itũ, staff na prisoners niguo tuka team building na nĩ njega kwĩ body upkeep. Yes. Hamwe na mithako ĩrĩa iracindanĩrwo nĩ hamwe na mũbira wa magũrũ, volleyball, netball, mahenya, tag of war, handũ-inĩ ha mithako ĩngĩ mĩingĩ. Kocha John Kipchumba ũrĩa ũrũmbanagia na maũndũ megiĩ mahenya nĩ aretĩra ũrĩa Magereza ikoretwo rutĩte athaki makĩria ateng'eri marĩ na igweta gũkũ bũrũri-inĩ na magakorwo makĩrirũkia bendera ya Kenya Prisons na njĩra nene. Hapa niko na wachezaji 8 ambao wanakuwa kwa national team. Kuna msichana anaitwa Alice Aprot, unajua amekuwa akiwakilisha Kenya nchi yetu mara mingi kwa Olympic, kwa World Championship, cross country pia. Na kuna mwingine anaitwa Mangata Ndiwa. Mara mingi wale wanafahamu mbio wanajua hawa. Wachezaji wetu wa volleyball wasichana ambao ni washindi wa Afrika mara kadhaa. Vile wanaume wa volleyball team wako hapa na hata sasa hivi wakiongea hivi wako Kasarani. Betika ici cia Commandant Cup cigatiriwo mweri 24 mweri wa Dithemba kuria ahotani magatugwo na iheo ngũrani na matanya ma gũtwarithia ngucanio ici na mbere mwaka tũkĩte mariho. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Ruiru.